Oh yeah, ino nĩ mĩtambo ya Kameme FM. Oli gĩtũgacokia ngatho nĩ ũndũ wa gũkorwo twĩ hamwe nawe. Thank you nĩ ũndũ wa SMS tũgũciamũkĩra ciothe na tũgaciamũkĩra na ngatho. Mheshimiwa Jeremiah Kioni nĩ arĩkĩtie gũkinya thĩinĩ wa studio. Na tũgũkorwo tũkĩambĩrĩria kwaria nake oro rĩu. Oligi ndĩrenda we ũkorwo gĩthaka mũthako ũyũ wa Cheza Sita nĩ mũthako wa numbers. Mũthako ũyũ nĩ mũthako mũhũthũ tondũ wabangania namba ciaku cigĩgĩkorwo nĩ ikuma iringa-inĩ hau nĩho ũgĩgĩcoka gũtuĩka atĩ we wĩ mũhotani na wabanga namba icio ciaku ũgũcoka ũtũme message kũrĩ 24224 haya kĩtũthiĩ kwĩ Mheshimiwa Jeremiah Kioni. Wĩ mwega rũcinĩ rũrũ? Nĩ kwa mũno mwana Gatonye. Tũgũcokia ngatho kwĩ Ngai nĩ gũtũiga muoyo. Yes. Kuma rĩrĩa tũrĩ Gai-inĩ. Twatiganie nawe gũtarĩ andũ tũĩ metagwo Gen Z. Na rĩu nĩo marĩ igũrũ. Ndamona mũno. Na nginyonanio na nĩ ndĩrathiĩ ndĩna cimairo thikũ ici tondũ ndigwĩciria ũteti-inĩ wakwa ndakorwo kahinda gakenu ta gaka. Rĩrĩa andũ arĩa magĩrĩire makĩrũĩrĩra bũrũri. Tondũ mĩaka ĩyo nĩyo yagĩrĩire gũkorwo ĩkĩrũĩrĩra bũrũri. Na ngakena mũno nĩ tondũ wa makinya marĩa moete na ningĩ tũkagĩa na kahinda ga gũthomwo na ithuĩ atĩ nĩ kũrĩ maũndũ mangĩkwo na njĩra tofauti. Koguo no ũcokeria Ngai ngatho nĩ tondũ wa maũndũ marĩa marathiĩ na mbere na ningĩ kũmwĩhoka na kũhoya makĩria tũgĩe na maumĩrĩra mega. Okay. Yes. Asante sana. Actually maũndũ macio na maũndũ ma gĩcigo gĩkĩ gitũ gĩa bũrũri gatagatĩ-inĩ nĩmo tũgũkorwo tũkĩarĩrĩria mũno. Tareke twambĩrĩrie hau wa gwĩta Gen Z. Yes. Na waiga wĩ mũkenu tondũ aya nĩo mabatiĩ gũkorwo makĩrũĩra bũrũri wao. Maũndũ maya ma mĩrũrũngano maya marekwo nĩ Gen Z nĩ maũndũ mwageretie mwĩta Azimio. No inyuĩ mũkĩoneka kaĩ maũndũ matanakinyanĩra. Nĩ kuga mũng'ethanĩro nĩ ũtete mũgambo waguo na hihi Gen Z ĩkĩrĩ na mũgambo ũkĩra mũng'ethanĩro? Ona hihi mbere ya hau nĩ kwamba gũcokia kuga nĩkĩ gĩtũmĩte ngene nĩo tondũ nĩ maretirwo terrorists. Spokesman nĩ mũndũ ũrĩa waragĩrĩria andũ arĩa marĩ thirikari-inĩ. Na kiugo terrorist nĩ kuga ndiũ kana nĩ mũĩ nĩ tũrĩ anti-terror police unit. Gwĩta mwana terrorist nĩ kũmũtuĩra itua rĩũru mũno. Na nĩ ũgwati makĩria na gũkorwo atĩ mwarĩrĩria wa thirikari nĩ mũndũ ũraria rũthiomi rũu tũraria. Koguo kiugo kĩu no ta kĩrĩa kĩahũthĩrirwo miaka ya 80s tondũ nĩ twarĩona andũ anini mambĩrĩirie bara in the 80s. Akoigi makĩrũa agĩtobu makĩrũa matiarĩ andũ ũkũrũ. Na magĩtwo group iria ciarĩ ho igĩtwo mũngĩki na makĩambĩrĩria kũragwo na njĩra nene mũno. Koguo harĩ ũndũ andũ mangĩwoya tarĩ itherũ no ũhoro ũcio wao gwĩtwo terrorists nĩ ũndũ wagĩrĩire kuoywo na ũritũ mũnene mũno na ũkondemwo nĩ andũ othe harĩa marũma tondũ nĩ tũrĩ na unit ĩtagwo o rĩngĩ njokere anti-terror police unit. Terrorist nĩ gĩtoi. Na ndĩrenda gũkwĩra ũngĩhutio nĩ andũ acio ũhutanĩtie na ũtoi wa bũrũri no ũrikane mũhĩndĩ ũrĩa ũranyitĩtwo nĩo harĩa Kiambu arekereirio nĩ majesty akamwĩra niĩ ndĩrona wĩna cira. No akoya moko na igũrũ akahoya ndakũhoya magistrate njoha gũkũ ndũkareke nyume njoke moko-inĩ ma andũ arĩa ndĩrarĩ nao. Ũcio nĩ ũndũ ũmwe. Niĩ hawa kerĩ nĩ atĩrĩrĩ harĩ niĩ andũ aya nĩ mau ya kĩrĩu. These are our current freedom fighters. Ũcamba ũcio na ũgĩ ũcio menaguo no ũrĩa warĩ na mũndũ ũgwĩtwo Kĩmathi ũrĩa watũmire ndenda mũndũ gwĩtwo Mandela arekio njera oke auge ndenda kuona Kĩmathi ndoĩ nĩ akuĩte. Nĩ tondũ wa meciria make na mũrũĩre wa bara ũrĩa arũire na mũthũngũ. Anake aya aitũ na airĩtu mũrũĩre ũcio marĩ naguo wa bara ĩno twĩnayo no ũgĩ ũcio wa ihinda rĩu ũrehetwo matukũ-inĩ marĩa tũrĩ. Koguo nĩ wega kũmenya atĩrĩrĩ ĩno nĩyo mau itũ ya matukũ tũrĩ na gũtirĩ hĩndĩ gũtarĩ koragwo na mau. Na angĩkorwo ndũkĩũĩ mau ũrĩa mekaga na ũrĩa mathiaga nĩ wega ũthome history. Na andũ arĩa marĩ thirikari ũmenye matongoretio nĩ Ruto maugire matikwenda ũhoro wa history. Na koguo angĩkorwo matikwenda ũhoro wa history nĩ magũkĩonio practically. Rĩu wakĩũria kĩrĩa wauga nĩ atĩrĩrĩ ithuĩ twakinyirie
nĩ wega kũmenya atĩrĩrĩ twarĩkia kũrũa mbara na twĩrĩ tũrũĩte mbara mũno nĩ hagĩire mweke wa mũndũ kuuma Nigeria agĩũka gũkũ na akĩgucia mũtongoria witũ magĩthiĩ Mombatha mũndũ ũcio etagwo Obasanjo magĩthiĩ Mombatha makĩrara makĩaria ithuĩ tũkĩroka thaa igĩrĩ twĩkĩrĩte nguo cia gũthiĩ mbara tũgĩcemania na mũtongoria witũ agĩtwĩra harĩ kaũndũ kerũ oĩ tũtoĩ na twĩra ũrĩa mararirie agĩtũthomera maratathi mandĩkanĩirwo tũkĩmũria atĩrĩ ndũnatwĩra ũgĩthiĩ na watũrehera matua marĩa kana maũndũ marĩa mwandĩkanĩire namo na ikinya rĩrĩa twakinyaga narĩo rĩkĩnyiha wa kerĩ gũkĩũkĩrĩrwo andũ makĩũragwo mũno tondũ kũragirwo anake orika rĩrĩa agency anake 78 wa gatatũ kanitha nawe kiuga nĩ wega andũ maikare thĩ maranĩrie na magĩũka magĩtwĩra thondekai kamĩtĩ na tũkĩarĩkia na kwandĩkanĩra ndeto cia Nandiko gĩtarĩ kũndũ rĩrathiĩ iratathi gĩtarĩ harĩa rĩrathiĩ rĩu no itakuga atĩrĩrĩ nĩ haha nĩho ndĩratũma ngatheka na ngacokeria Ngai ngatho ngakiuga atĩrĩrĩ Ruto no ugire atĩ mimi siwezi letwa chini na sufuria siwezi letwa chini na maandamano mimi ndatoririe system ni maandamano itaniweza kweli ndio yakimwira atĩ charia Raila waku harĩ agency wĩte ũtware Mombatha utuku ũrĩa watwarire Raila Mombatha kana ũmere wĩte amarauge ndaiguire akiuga atĩ kũrĩa na Nyahururu nĩ akũmeta ndarĩ aramenya nũ areta na matige kũmanyarira tondũ nĩ maramanyita mararora mũndũ ũrĩa wĩna following makanyita matige kũnyita ciana ici citũ mathi na mbere na kũnyita ciana ici na ithuĩ tũgũthiĩ kwa occupy borithi aciari mathi magaikare borithi thĩ tondũ ciana nĩ kĩirauga tiga kuga marenda gũthiĩ thukuru nĩ marenda gũthoma marauga nĩ marenda twĩtĩkĩrie tũhote kũhũra biacara ona matirakũra mandĩke twĩtĩkĩrie tũhote kũhũra biacara twĩna ũhoti wa kwĩhe gĩa kũrĩa rĩu atiari nao tondũ aciari nĩ makirire tene mũno rĩ mũtingĩtĩkĩra mũikare mũciĩ angĩkorwo ciana irauga itirĩ na gĩa kũrĩa igatwarwo borithi ithuĩ na ithuĩ twagire kũmũrũrũka o mũndũ na mũtirima wake korwo wa mĩaka 80 kana ũrĩ wa 90 umũrũke ũthiĩ borithi ũrie ciana iranyitwo nĩkĩ tondũ gũtirĩ ndeto tũngĩkira oro ũguo na nĩ maranyitwo makanyitĩrwo nginya mandagĩtarĩ ndagĩtarĩ ũrĩa ugire niĩ nderuta gũka gũthondeka ũcio mũgaru wĩna majeruhi na ũĩ hĩndĩ ciothe gũtirĩ hĩndĩ ndagĩtarĩ oragio nginya mbara-inĩ nĩ makoragwo mahetwo njĩra ya gũthiĩ gũthondeka gũkũ gwitũ nĩ kũmoya tũramoya tũkamanyita maũndũ macio matiagire gũkorwo magĩthiĩ na mbere na ithuĩ tũtiagire gũkira tondũ mbara ĩno ona akorwo ĩrarwo nĩ ciana citũ nĩ itũ ithuo nĩ ithuĩ mararwĩra na ũreke ngwete kaũndũ ũtanarĩkia rĩrĩa kũrarĩ maandamano macio wagweta rĩ nĩ kũragĩire na makĩria biũ ona ithuĩ kũnyũrũrio no kaigua andũ makĩaria ona gĩcũa-inĩ gĩa Mount Kenya nĩ inyuĩ mwarehire Ruto ona maandamano mũtirĩ namo inyuĩ nĩ inyuĩ mũkũigua ruo ngaicokia ngatho nĩ atĩ Gen Z bũrũri-inĩ wo no kũrĩa marũrĩte makĩria nĩ taũni iria itarĩ na maandamano ma Raila ũikie maitho wone kũrĩa na nĩ kwĩyumũrũkia na ndĩkĩ na gũcokeria andũ a Nyahururu ngatho Gen Z ya Nyahururu kũrĩa arathiĩte kanitha niĩ ndinenda gũkuhĩrĩria Nyahururu tondũ nĩndĩramenyire twathiĩ kũu makuga nĩ akĩo nĩ marabangĩte na tunacowachukuru those are our heroes also yes haya ke tutithie no ndaigua wahutia nĩ ta Raila gucagio nĩgetha maandamano makiage njĩra ona nĩkĩo hihi aragĩtwarwo gĩtĩkia AU rĩu tondũ rĩu ningĩ kĩrĩa mendaga Raila eherie nĩ ta gĩacoka rĩ nĩ kuga maũndũ make ma AU mahota gũgĩthongomana ona mangĩthũka ndũĩ tutirwaga nĩ tondũ wa mũndũ tũ nĩ bũrũri tũkoragwo tũgĩcaria koguo agĩkorwo ciana kuga nĩ ikwenda environment ya kũruta wĩra nĩ gũtũma gĩtĩ kĩũre rĩ gĩtikĩrĩ bata gĩtikĩagire gũkorwo gĩkĩagĩrĩria mũtũrĩre wa andũ no agĩkorwo kĩrahotomia ũndũ ũcio gĩtirĩ na bata hatirĩ na bata oho nĩ ndaigua ũkiuga ũkĩagĩra kĩene itanya rĩa president kuga nĩenda kwaria na mumo ũyũ ndũkuona arĩ wega angĩgĩta amwe ao magĩkorwo mena mĩario amathikĩrĩrie ũndũ wa mbere Ruto ekire arĩkia gũtuĩka atĩ nĩ akũingĩra State House ũririkane nginya agĩrire nginya anake a Royal Society of Kenya tũkĩmwona mathiĩ State House tongoretio nĩ Thĩuri nĩ eyũmirie
na kumanagia na hau akoretwo ona mirurungano ya ini yake andu othe akimagucagia guthie State House na gutire kindu group ona imwe turi tuona maciaro mayo ona imwe ona imwe tondu ona gwitwo kwa Raila guthie guikarania nake na kwirwo twandike na ndiko gutire maciaro tuonire ona mariko. Wa keri kwiragwo ruruka rwa Kiambu rutithiragwo niki munguko na rwanio ikuago na rwanio njira ni kaundu kariku mundu uyu eranire gakahinga kuma rira wambiririe kumuthikiriria kiaria tondu andu maitu ni mambiririe o mundu haria ambiririe nyi ndambiririe kumuthikiriria 92 we no korambiririe 21 hari ungi urambiririe 2022 unjire ni kaundu kariku gake ari agweta gagatuika na nikio ndona ciana ici na ndigo cita ciana tondu andu agima no ni ciana citu ri rwimbo rwa mena ruo haha ri maina rwimbo ndero national anthem ya uri maina ati sijui something ni wongo oaria ni wongo na nie ngauga maheni nimo mari kanua kandu acio hindi ciothe koguo nikuga atiriri aikorwo mundu aturaga kuhenagia ri nikigetu moicirio muthenya ya ukwira horo wa ma. Tutithie tucoke tuthie na mbere ino ni mitamba ya Kameme FM. Hihi ni uĩ ati system ya token meter yaku ni irabatara gukorwo updated? Ni undu muhuthu na gutire marehi. Wamukira ndumiriri kuma kuri Kenya Power, ikira kodi ya mbere niguo o reset, ucoke wikire kodi ya keri niguo ikorwo updated, gutigirira token meter yaku ni guthie na mbere na kuruta wira. Ujumbe huu umeletwa kwako na Kenya Power. Kwina njira njeru ya guthaka cheza sita. Twira mani nyotoria muno we. Na njira ino rathaka na ihenya makiria utekurengwo airtime yaku. We urauga atia we ndutwire tumemenye. Naguo hotani ni kuma ciringi 100,000 nginya ciringi 5,000,000 hau ukarihwo na M-Pesa. Ucio kirohora mwega biu kwagira rimwe. Ini thaka cheza sita faster makiria ukihuthira 24224 ni uhuthu tuma kiugo Kameme kuri SMS 24224 ikira M-Pesa pin yaku wihotanire besha hau. By tips only. Gaming is addictive. Play responsibly. This message has been authorized by the BCLB. Ni thaa imwe na ndagika 51 Mathaa ukimenyithio ni Food Fiti. Hindi ria unarugira family yaku ni hari bata gutigirira ati irio ciaku ciena mboga, tondu mboga nikio kihumo kiega kia vitamins, minerals na fiber iria guteithia mwiri waku kugitira mirimu. Na to spinach na thukuma tu, no uruge mito, thageti, managu, terere na ingĩ nyingĩ. Oho niguo wongerere cama na uthaka wa irio, ni wega gutukania mithemba mingi ya mboga ta githunguri, hoho, karati, nyanya, dania na ingĩ nyingĩ. Ririkana ati metha irio ndingikorwo iri njega angikorwo hatire mboga. Kameme kayo kamwe tukigacirithia ndugu itu ona muno makiri na riu no twamukire wega all kalau Kameme 99.9 FM Mutambo ukimenyithio ni thirikari ya Kiambu County niguo gukinyaniria wagiriru no thii wa na mbere. Thirikari ya Kiambu County itongoretio ni His Excellency Governor Dr. Kimani Wamatangi ni kumenyithia muingi ati marihi ma parking ithinjiro cess kwari na thoko riu ni kuhitukira USSD code niyo *476# urumirira makinya. Marihi macio mangi mothe ni kuhitukira paybill 4162022 nayo bengi ni Cooperative Bank account 01103715435001. Ino ni mitambo ya Kameme FM na giukane kukwira uhoro wa kambuni ya wendia wa migunda. Kambuni ino itago Username Investment nio marakurehera offer nene iretwo Plotika Bonanza na Username aria marakwereria broti na discount nene muno. No gure broti kule Delight mwana wana Ikuru phase 1 na 2 na thogora wa mwanya wa 849 ukagoithirio kuma 950 ni kuga ni rahonokia ciringi 100,000 na ni mita 300 kuma Salga Town barabara-ini ya Naikuru guthii Eldoret ndagika 20 kuma Nakuru City kundu kwega kwina maundu maingi ni guka gutariria no ngenda kwarania na kambuni ino ya Username tuma kiugo mugunda kuri 20321
3, 2, 1. Haya, ketugioka kurekereria na nigetha tuthi na mbere thutha wa mohoro matha igiri. Maundu maya guratuikaga kwina foreign hand. Ati kwina gioko kia naja. Ati ti maundu spontaneous. Woni waku mheshimiwa. Wira uria munene ukoretwo ukirutwo ni aria makoretwo thirikari-ini ni kwa kureka tumenye mbeca iria maronga ni irathiĩ kũ na tugakorwo na guoya wa gwĩtigĩra atĩ mbeca kana wa gwĩciria gwĩkũa atĩ mbeca iria makoretwo makĩũngania mabangĩte gwacihũthĩra kahinda ga campaign nĩguo mahake andũ tondũ nĩmamenyire atĩ ũteti witũ mũndũ arĩ na mbeca mũndũ arĩthurwo kĩrĩa kĩrĩũka bata nĩ akorwo nĩ araneo mbeca itua rĩao ituanda nĩ kuona andũ mebanga matirĩ mũndũ ramahe kĩng'otore mũndũ arauma atĩ bata wao no makorwo na bundles na thimũ ikorwo na charge na macio nĩmo matharaita mao matiragwĩtia kĩng'otore wenda kũmahe mahe na matirĩ mbeca cia mũndũ matiracokanĩrĩrio ĩrĩa ĩtagwo facilitation tondũ ũcio nĩguo ũhoro ũrĩa watũninie Gĩkũyũ-inĩ aya nĩo maretwara mĩcemanio matarĩ kwĩhoka mũndũ kana ũkũmahe mbeca niĩ manjĩrire atĩrĩrĩ Kioni we tugenda gũkuona borithi twanyitwo na igoti-inĩ rũcinĩ ũgĩtwarĩrĩria tigana na ithuĩ aya nĩo mahahũra andũ aya na nĩkĩo kũigua makĩũcarĩrĩria nĩ ũramahe mbeca matirĩ meciria andũ no matindĩkwo nĩ ũndũ wao mariganĩrwo nĩ mbeca no ũcio nĩ ũhotani mũnene mũno na nĩ ngwenda marũthĩrĩrie rũciũ rũngĩ kũrathio nĩ andũ a marĩ thirikari-inĩ ĩno handũ mona mbathi citikuĩte andũ nĩ ciugĩrĩrio ũrĩa maraugĩrĩria andũ icio nao ĩyo nĩ target ĩngĩ yagĩire kuo tondũ hau nĩho wonje witũ ta bũrũri na ta rũrĩrĩ waumire atĩ andũ magĩthiĩ handũ no nginya makuo matwarwo na mbeca na kumanagia na hau mũndũ ndathikagĩrĩria kĩrĩa gĩkwĩragwo athiaga kũina rwĩmbo rũrĩa erirwo akaina arĩ mbathi-inĩ kuo nĩ kũigua maraigua mahatĩrĩkĩre nĩ kũraigua makiuga kũrĩ na itonga makauga maraheo mbeca anga kuma kũrĩ west na kũrĩa kĩngĩ nĩ tondũ omoĩ andũ mekaga ũndũ nĩ tondũ wa mbeca na ithuĩ tũrathikĩrĩria nĩ twĩkunye gũtũ ona gĩthurano gĩkĩ gĩkĩroka ndugeterere 500,000 nĩguo ũthure mũtongoria wathura mũtongoria nĩ ũndũ wa 500,000 ũkũrĩkio na kagege na ndũgacoke ũkaya tondũ ona hana otweritwo tukĩrĩkia ndeto ĩno nĩgetha tũke itũmi iria ciratũma mũregane na finance bill tondũ njũĩ hakĩrĩ na itũmi nĩ ũrĩa ĩno ya Gen Z no maũndũ megiĩ finance bill kana hihi hena maũndũ mangĩ me thĩinĩ hihi nĩ kĩũndũ gĩothe kĩgiĩ thirikari ya Kenya Kwanza Uhuru augire atĩrĩrĩ ĩno nĩ amĩtire is a bubble haha harĩ kĩndũ mwa kũmenyerera gĩgũtuthũka kĩmũreme ũhoro ũyũ to finance bill nĩ macũngĩrĩro ma maũndũ maingĩ marĩa makoretwo thĩinĩ wa bũrũri magagĩũka atĩ maũndũ macio mothe moka makĩritũhagĩria mũtũrĩre mararĩkia na finance bill tabotige hanini mheshimiwa gucia tuyoka nĩ gũtũtarĩria hau twambe tũthiĩ mohoro-inĩ Jordan College of Technology Thika nĩ tũragwĩta thĩinĩ wa intake nene ya 1st July mathomo-inĩ ma technical medical hospitality na business courses ta catering and hotel management journalism medical and health sciences electrical plumbing automotive engineering building and construction music food and beverage, housekeeping and accommodation, computerized secretarial, hairdressing and beauty, fashion and interior design, ICT, business courses, tourism, short courses, car driving na igenyiki. Kwiyandikithia tuma ndũmĩrĩri ya WhatsApp kuri 0723 111 999 kana ũtũcerere campus itu ya Jordan Towers, Thika Town. Haya tutanathiĩ mohoro-inĩ maitũ ma thaa igĩrĩ o rĩngĩ ĩno nĩ kambuni nĩ kambuni ya wendia wa mĩgũnda kambuni ĩno ĩtagwo Username Investment na thaa ici ũguo mena ofa nene maramĩta Plotica Bonanza na Username nĩ harĩa ũraneo kanya ga kũgũra share iria makoretwo magĩkwenderia na ũkagũra na bei ya mwanya bei ya ofa kũrĩa Delight na kũrĩa Phase 1 na 2 ũkenderio 849 mbere ũrendagĩrio ciringi 950 ũkanokia ciringi 1,100 na Delight na Ikuru nĩ mita 300 kuma Salga Town barabara-inĩ ya Naikuru gũthiĩ Eldoret ndagĩka 20 kuma Nakuru City gũkũ nĩ kũndũ kwega gwa gwaka kũrĩma kwĩ maĩ gwĩ thitima thibitarĩ hau hakuhĩ kwĩ mathukuru barabara cia thĩinĩ magathondeka na nĩ matwaraga andũ kuona mũgũnda o mũthenya
wa gatatu na muthenya wa Saturday na ndurihagio oro naki andu macemanagia hara Kencom thaa imwe kana kuria mwana wa Naikuru hara nyumba-ini itagwo Westside Mall thaa 2:30 ngioka ngukorwo ngikunengereria namba ya thimu nigetha ukorwo kiraniria na kambuni ino ya Username Investment na uririkane twina Mheshimiwa Jeremiah Kioni tugukorwo tugirie na mbere na miario nake angĩkorwo wĩna kaũndũ wenda gũtwĩra angĩkorwo wĩna kĩũria ũrĩa ũgwĩka gũtwĩkĩria ndũmĩrĩri namba-inĩ ya 20014 ĩno nĩyo namba ya gũkinyĩra kambuni ĩno ya Username ũngĩenda gĩtĩ ũgũtũma kiugo mũgũnda kũrĩ 20321 20321 Ũyũ nĩ Ann Wambui. Ndaramenyithio kuma kuria gwa Cheza Sita ati niwirega kwihotanira. Ndatanire irigana rimo ndakenire. Na riu anire ta njira wekiri ati nigetha wihotanire. Ndakenire gĩbaũti. Na riu mundu araguthikiriria ri. Ungimwira ati ciĩgie Cheza Sita. Nina ndimwe cia maheni mundu aginyane no arihotana. Nĩ ihinda rĩaku rĩu tũma kiugo kameme kũrĩ SMS number 24224 wĩkĩre pin yaku wĩhotanĩre nginya milioni 5 hau kana ũigĩrĩrĩki itangaro rĩrĩ rĩhĩtũki nĩ BCLB nĩ thaa 2 Mathaa ukimenyithio ni Kiambu County Government kurigana na watho wa muthubari thirikari ya Kiambu itongoretio ni His Excellency Dr. Kimani wa Matangi nireta muingi urehe maoni mao megie muthubari wa mwaka wa 2024-2025 peo njithe atumia na aria mena mawathe ni mekurio magekinyia na kurehe maoni mao kana tariki 27 Karuri ni Karuri Catholic Hall, Limuru ni Limuru Home Care Hall, Kafete ni Bishop Karaoke Hall, gatano tariki 28 Gatondo ni PCEA Marima Hall, Rari ni ACK Kimende, Githogori ni County Pride Hotel. Micemanio yothe ĩranjĩrĩria thaa 4 cia kĩroko. Kuma muciĩ munene wa Kenya Nairobi ni mohoro ma kameme kayoka muigi. Wanajiita Gen Z, wanafika kwa maandamano na Uber, wanatoka maandamano wanaingia KFC kukula kuku na minofu. Musikubali muuziwe uoga watu wa Mlima Kenya. Sisi wa mama wa Nairobi tumechoka. Na delegate wa Nairobi waliongea kwa sauti. Tumekasirika sana kwa sababu hii ni mara ya pili kusimamishiwa election yetu. Hii chama inakuwa ni ya watu wachache. Oma, uigĩrĩrĩku no shaba. Mautungata ma urigiti thibitarĩ-inĩ wa Igegania kũrĩa Kiambu nĩ mahũrĩtwo njeki thutha waguo kwamũkĩra macini cia kĩrĩu cia urigiti. Ambunge a kĩama kĩa UDA no maratetera ikinya rĩa kũhĩtũkia mũtaratara wa watho wa kĩgĩna o rĩrĩ mũingĩ ũihũirwo nĩ mang'ũrĩ. Nĩ mohoro ma thaa 2 rũcinĩ no ratwamũkĩra ĩmwe kwa ĩmwe kuma DSM Place. Wĩ mwega, njĩtagwo Dan Wainaina. Tukwambĩrĩria na ici ciĩgiĩ ũgima wa mwĩrĩ. Maũtungata ma ũrigiti thibitarĩ-inĩ wa Igegania level 4 rĩu nĩ mahũrĩtwo njeki kũrũmĩrĩra ikinya rĩa thirikari ya kaunti ya Kiambu rĩa kũgũra na ningĩ kũgathĩka macini ngũrani na cia kĩrĩu cia kũrigita arwaru. Imwe cia macini iria igathĩkĩtwo thibitarĩ-inĩ ũcio nĩ cia rĩera rĩa oxygen, nyũngũ cia kũiga ciana itakinyĩte gũciarwo, marĩrĩ ma thibitarĩ, macini cia gũthima ngoro hamwe na macini ingĩ. Ikinya rĩu rĩa kwagĩrithia maũtungata ma ũrigiti rĩrĩ rungu rwa gĩtugĩ kĩa ũgima wa mwĩrĩ ya thirikari ya Governor Kimani wa Matangi na rĩrongoreirie kũgathĩkwo thibitarĩ ciothe cia mũingĩ kaunti-inĩ ya Kiambu. These equipments are going to be very useful, help this hospital to operate at a real level 4 hospital, and they are going to help the residents from this area who have been going all the way to Thika level 5 hospital for medical care. But now with these equipments, all what the services they were seeking after in the higher hospitals, they will be able to be available here. The laboratory has also received a boost where we have received a centrifuge that will make the laboratory very effective in making their diagnosis.
Nake MCA wardine ya Chania niwe Joseph Mwangi hari na mwihoko ati utungata wa urigiti ni ukuguna aikari na gikiro kinene akigathiriria mito ya Governor Kimani Wamatangi ya kurongereria ruhonge rwa ugima wa mwiri. Hapa Igegania tumekuwa na shida kubwa sana ya wagonjwa kupelekwa hospitali zingine kama Thika, Gatundu na pia Nairobi. Lakini kwa sasa hivi through hizi medical equipment zenye zimeletwa, sioni sasa kama tutakuwa na haja ya kwenda hizo hospitali zingine. Actually hizo hospitali zingine ndo watakuwa natuma watu hapa. Tunasema tuendelee kufanyia kazi hivyo, at least hili eneo letu liweze kuinuka pia. Nendo yenye governor amechukua, kama tungekuwa na miaka 10 imeisha, sasa hii hospitali zetu zingekuwa pale penye zinafaa. Jina naitwa Dr. Wekesa. Mimi ndio medical superintendent wa Igegania Hospital. We have 3 incubators. We got 10 oxygen concentrators, 5 monitors, 5 crash carts, 12 3-function beds. Abunge a kiama kia UDA no maratetera mutaratara wa watho wa kigina mwaka wa 2024 2025 uria wiriga kuhitukio ithoma ria keri bunge-ini ya gibũrũri makiuga ati ni ukunyita itemi hari uthii na ukuria wa nambere wa bũrũri. Aisha ikuhe na mũmbunge wa kuria Mwea kaunti-ini ya Kirinyaga Mary Maingĩ na uria urauga ati mutaratara ucio wa watho ungiaga kuhitukio ni magakorwo na ihinda irito gutariria a Kenya gitumi gia kwaga kuhingia ciraniro na makiria cia ukuria. Richard Mugo ni arathathaura ici kuma kuria Kirinyaga. Kuringana na mumbunge wa Mwea Mary Maingĩ ni ati mutaratara wa watho wa kigina niguo botithagia thirikari kungania mbeca cia mabuthiro ma thirikari niguo kumibotithia gutungatira muingi. Finance bill ino takorwo ni iraguire ni mangironire ciuriria magaturia 2027 tondu ni mangiraturia mweranire mabarabara ni makathondeko mwarega kuthondeka niki ona muigwe tukibũrwo mundu oka gukuve ndeto ng'andu ukamwira nie ne ndirenda ciana ciakwa ithome na nie ne ndirenda mathibitari makorwo na dawa na nie ne ndirenda utungata wa thirikari no utungata wa thirikari utingioneka kundu gutena finance bill na finance bill itoe no ekuo ona mwaka moku no igakorwo kuo ona mwaka muthiru yari okuo nacio ciegi ugai wa kigina kuringana na wingi wa andu atariria ati kiria kina bata ni kigina kia mbasare kwigananua niguo aruta bururi-ini mamukagire kigina kiganene gutena muthutukanio. One man, one vote, one shilling. As people of Kirinyaga, if we go that route, Kirinyaga loses 537 million, the money that comes to counties. Kama ni watoto wetu tunachukua watoto wote wa Kenya, toka divide na pesa ilia sikuwa tokona omwana agirirwo ni gukorwo na pesa sigana sigatumwo thukuru niketha ciana citu ithome tutige gukorwo tuna ciana cinge irathomera ruraya na basari na cinge citingiona basari ya kuthie thukuru guku Mwea constituency. Giribotera kameme kayo ka muingi Kirinyaga ritwa riakwa ni Richard Mugo. Tukigame nginya kaunti-ini ya Laikipia kuria muingi wa itura ria Kiamariga mwena ucio wa Laikipia ni ukaire honge cia ugitiri kugathika mitaratara miagiriru ya kuhitana na ciiko cia uhaguku wa ugitiri makiuga ati ni ciongererekete na mithi na makiria ciegio ici wa mahiu. Waugite ati uici micii-ini yao ukoretwo ari mutugo wa mahinda kwa mahinda oratafanio ni batoni ya nyanake iria irathara mahiu mao na ngari oro hamwe na nduthi cia boda Wambui wa Icũgũ arĩ na riboti. Kũiywo kwa makiria ma mbũri 10 waiwaira muciĩ kwa mũtumia mũmũkũrũ itũra-inĩ rĩa Kĩamariga nĩ kũgũtũmĩte mũingĩ wa gũkũ ũkaira thirikari ĩrũmie ũgitĩri. Nĩ ndĩraiguire mbũri ikiuma, nĩ ndĩraiguire ciauma na irabatana gũkũ kwa mũkũrũ. Ndĩracoka ndĩramũcũthĩrĩria na ndĩraona makome marũgamĩte hau ndirica-inĩ na mũrango-inĩ. Niĩ ndingĩhotire kuga mbu ona ĩmwe tondũ ndamacũthĩrĩria nĩ ndĩrona harĩa marĩ. Icio mbũri ciyĩtwo nĩ cia mai mam na twakĩhũrĩirwo thimu na twagĩũka no tũgĩũka nĩ twahĩngĩcirwo nĩ njogu tũkũrarĩ na njogu nyingĩ mũno na haha kĩanda rĩu twambire gũgĩeterera njogu cikĩamba ikĩhĩtũke nĩgetha tũgĩũke tondũ rĩu kahinda kau ga gũgĩeterera njogu rĩu mbũri itigĩthire. Maugĩte aicia ya rĩu nĩ macenjetie njĩra cia kũiya nĩamu maraumagaria mahiũ magacoka gũkua na nduthi kana ngari nĩguo gũte aikaria ya makinya. Aici rĩu macenjia nginya tactic ya mĩigĩre tene tũroĩ mbũri ciagwo ikahũrwo igathiĩ igatwarwo na magũrũ rĩu kũroneka aici nĩ macenjetie na makambĩrĩria kũiya
magekira indo mburi ngari twabuatana makinya twakora irakuirwo ni ngari oho koguo nturoria thirikari gututhondekera barabara niguo twagea mathina ta maya kahota gukinyanga aundu na ihenya. Makiuga Aishaya mabitie kurongoreria miciando aria akuru matangiuriria tutige horo wa security guku ni ndegeru muno nginya muthenya no kuraiyo ringo haka bori gaku ndwire gakora ni gagithire uhoro ucio tukina keha muno to musumia to mburi icio nicio rihi rigireire ni wendagia gakigura kamuto ndangota gwithi nginya kibarua riu hau tukirorerwo muno to muthia ito ni mundu miaka ta 70 oguo riu mburi ute yagithie ri tegemeo yake yothe igagikinya oro hau magikaina thirikari kumahe ugitiri wa kuigana kuona cioko ici ni koretwo ciongerekete na njira nene. No turie muno uhoro wa security thirikari igerie gututeithiriria mwena uyu tondu ni maiya nginya ng'ombe ni maraire nginya bunda te muthenya ungi koguo mambirie nginya kuiya mburi ni tukwenda security thirikari ituteithirie muno na security mwena uyu handu-ini hakameme kayuka muingi Laikipia nie ritwa riakwa ni Wambui wa Icugu. Ni ngatho wa Icugu tuthie na mbere na ndereti ohoro mangi mamukire thaa ithatu njitagwo Dan Wainaina. Uma woigiririku no shaba ni mohoro kuma Kameme Kayuka muingi. Ungikorwo wina undu ungienda kumenyithia metha itu ya mohoro hura thimu namba 0704 111 555. Kameme Arahuka. Meet the indomitable team. Gatonye wa Mbogwa Men na Guka wa Nairobi Mutheki Ngeiwa wa Toria. Kabisa. Kweratia. Ndile huyu. Ndile huyu. Kabisa. Arahuka. Katambe. Negwikira gia ya guthathaura magatheti. Gatheti no ina tukano roiga ati tukano. Mekwekwe. Eho. Don't miss out. Alege thegi ino ni mitambo ya Kameme FM tugacokereria miario-ine na muheshimiwa Jeremiah Kioni no alirikane food fit ni ruhonge rwa gugutara rurakwira uri obatie gukorwo we ukevamire yaku irio jagiriru irio jigananiru irio citagwo cia balanced diet turegire irio balanced diet ni irio cina indo ciothe mwiri waku urabatara. Yes. Na niguo wongerere cama wa uthaka wa irio ni wega ko mix mithemba mingi ya mboga riria uraruga no huthire ta hoho itunguru nyanya na indo ingi nyingi. Oh yes. Ajira guhitura kwira nyeni mithemba yothe ni cia bata irio-ini ona nyeni gakorwo ni cio nyingi nyamu irure ini haya ketucokererie kwi mheshimiwa Jeremiah Kioni na tugitithia ukugaga giki no kiundu finance bill rokire gututhura na ndu makoetwo mena matukuya haya ketoke finance bill na ngaigua riu nita muroiga reject ti amend no ririkane atiriri yes anake na iritu anake ritu ndiri huthira rikuite iritu na anake ni aria mathomithirio ni free primary education ya introduce ni Kibaki maroka maroererwo ni Uhuru na free secondary education na hindi ya campaign ya 2022 negurikana ngira andu atiriri inyue ni inyue mwaga kuona kioneki gia 203 mwaga kuona ati ciana iria cikoreirwo ikirutwo wira kahinda ka miaka 20 ni hindi ciambiriria guka bururi-ini ciandikwo imwe iria university iria ingi mwaga kuona ati ni hindi hari no bata muno wa kumenyera transition ya ciana icio niguo cingire bururi-ini ciambiririe gutungata andu na ni ngurikana ngira andu haha hari no gwati munene muno tondu twarehe andu mathomithitio mena mwihoko munene muno macoka makore kihoro oro rimwe macoka makorana na maheni maingi tondu ni mararirikana umenye ti matuku maria turariho thimu ici twina cio iraiga maundu maria mothe wauga kuni irakuthikiriria wauga umuthi ruciu noke na mundu ucio akagucia kahia kuga ai kai muratukua wana atia no igwe cigo icio cia uthani wajirite ona muratukua wana ni atia ciana ici no cio turaheaga basari mawabici-ini ma CDF kana kuria turari na igatuona uria turahuthira manyina na maithe ukona rimwe andu matindirio hau gutie kindu kimaraheo mundu ahiro 500 no iramenya kundu kungi ni kuraheanwo mbeca nyingi gukira guku no marathie makananiria makona aikorwo ni urehire ungumania gatagati-ini ka uheani wa mbeca icio umenye matindanagia hamwe
na ndugecirie wahe mwana Githumo mbeca no he uri ungi ati Nairobi wa Githumo na Nairobi mena thimu agukwirwa uruchire nimepatiwa 10 wewe umepatiwa ngapi 8 mwana ucio maundu macio mothe makomera kiongo ni gututhuka haratuthukire ni kurari na kazi mitaani na maundu macio mangi na murikane kazi mitaani yani twambirie na kazi mitaani na kazi kwa vijana maundu macio mothe mokire matiokaga ni tondu wa ndungi na gutiari hau mbere-ini ni hera gwanga mundu athutukanio machimu kono makigeria kuga mundu ari na we tiwe ni aya tuika ni mundu wothe ungihota gukira rucini athie hau ari njira ya thirikari gukinyiria ciana ici kana andu ciringi muira bururi ukurite maundu macio mothe matuika meheranirio ri ucoke ukorwo ni urabangiria andu haria uramera thirikari ikwambiriria bottom up turera kurehe mbeca haria bottom twambate na tuona bottom twakurora bottom tukona ni kiratu ta kiria ndona rucini kia Cheruiyot umuthi na kiratu kia 116 ona ndukere akiguritwo kiriha 116,000 kiratu ngiri ndiu kuguruka ni kuingi ndigeciria no ingire handu rute mbeca wikire kiratu kia 116 ucoke kiriho ni ukumuona ni mugwathianga appearance ne makunyita uhoro ucio wa kuoneka ugeiturukira mbeca utonga muthiire rungathio ruu na mundu haria ni aramenya we na nyina na ithe wai marastragoraga uria makuria mona irio muthenya wo muthi matina mwihoko mundu aumagara augai ndeithia macoke mone maundu macio mothe maigwe makiaririo na kwaririo kuria gwa kwihura githuri gutie gwa kuga bururi wina hinyai wina uritui tafadhali itikira ona bare ria wonire twahurwo ya maandamano ndugecirie ni akenirie andu uguo wonire andu magiitiriria andu mai na guku twahuragwo na tear gas iundu icio ciothe ni icio ciciongereirie ndeto magagicoka magoka ndungimahenia na numbers ndungimahenia na numbers ni maraigua atiriri wabici ya first lady wabici ya first daughter ni kuga atia urauga ni ati urera andu ucoke undu turehere first daughter ambirie gutwira utwire uraturehera mahoya bururi na ni urareha muthungu oke atuhoere maundu na ciendio ciana cia university na roka university kiharo kuria ciana itarathi ciana igathie thukuru na niguo iranjirire ativet majirire mahura thimu mheshimiwa ndamira nie mutika njira maundu maingi tondu ndike no hotie nonja nuthu ya aria twahingire nao matina hingura tondu capitation ni reheririo hindi ori budget ya State House ni ongererwo 1 point ati mundu arakithire kuga ona demons aratharia wabicio nyumba yothe tondu ngithie State House by name dika ni mwe State House yothe ni atharirio ndirari kuria turathiite gutwara karakara itai na kuria iri no ndikire gitumikire kendorete kuo ya nandiko report ria ndwathie to no rio ndakuhiriirie kundu ku na ndai na bata wa kuona na thiini niguo njaragie maundu njui State House yothe na thiini ni tharie wamiona na nja ukuona kinyumba kiria ikoragwo kuo no mirango thingo dirisha ciothe ciatharirio no rikane ni kwake no horo wa kuga ati gundu guku kwina daimono ni tucithambie rĩu gũkĩhoerwo daimono guku wonaga andu mathiaga jukwaa andu mathiaga jukwaa-ini mbeca icio ni cieherio mwana arai na endu afya muciari ni aramenyete kuoya kana anake ani maronaga aria nyina na aria nyina makinyitwo guoko marwara magatwara thibitari gathondekwo na wacoka riu ndangithondekwo akorwa na pneumonia muci ni maronaga ithe akana gukawe akiheo nyamu ya Linda Jamii kana uria turacitaga mbeca icio support ya thirikari iraheanaga hau mbere-ini niro ni marona ndirikuo macungiririo macio mothe magacoka magakuona na thaa ya milioni 55 magakuona na mitoka irumaniriire ruru na makona the iria ingi aria angi makiuga nie mutigacoke kundunga ona ndithiaga no ndungiambiriria kumahenia kuma ha mbeca finance bill eniguo mundu ndageciria ati ona wamiguithia umuthi gitiro cirathie ndagukwira atiriri ona yagwa rucio yehere matuko ya megukorwo mariho na muico waho ni marainire rwimbo Ruto must go
Kogo no tugeno nerete go revolution. Ino ni revolution. Okay. Ino ni revolution na mundu uri kuo ni haririe gukahura. Okay. Yes. Na igwenda igere hau ka microphone ni. Finance bill muroiga eteo yothe ona ti amendment to behede kwa na mushoni wa page ni to igwire kagwe ko to amendment. Niki kimurokerera thini wa finance bill thengia wa magoti maya ma ngari tondu macio ni baratuika ni megukiherio. Wa mbere ni atiriri nenda igwa mundu andu amakiuga na ni wega kugweta finance bill no ri tamirike iritwa mitei murikie ni UDA finance bill kana KK finance bill. Mundu wothe uri thini wa UDA kana uri thini wa KK nio maheanie manifesto ino. Okay. Na tukira andu ndeto iria irairwo ni andu ani nungu. Kuruti ni matie kuhana tari kiundu tukimahe horo wa one man one vote one shilling magitwira ni raia turacariria giti Uhuru ndarainuka. Riu ni uraigwa nio marageria kumeina guku o riria ndeto cia kuhonia kana cia kugarura muturire wa ciana ici wari document umwe ya nyaririro ikirwo BBI. Thini wa BBI hai na chapter yetagwo shared prosperity. Shared prosperity. Shared prosperity ai no horo wa kuga mugaire wa mbeca ona muthondekere wa mbeca kana mugaire wa keki ona murugire wa keki. Kuga tiari kaundu kamwe waigwa mundu akirugaruga kuga one man one vote one shilling. Yari horo wa kuga haria turiri tungihota guteithia muturire wa andu na njira iriku. Na Uhuru ri na Raila na ticio gwenda gutinda hageria ni makauga ati mari atongoria na njuge atongoria hindi yo ri makagia na kioneki gia kuga twaga kugarura mwikiro wa maundu na muthiire wa bururi ni tugwikora irima. Eheria marito matongoria tondu mutongoria ti wa guthikiriria ground, mutongoria ni wa gukorwo na kioneki kia rucio na kumenya hari arenda gutwara andu. Actually to ukade to ya one man one shilling tondu ni ndrona riu ni kioereirwo nikio gwenda ukiuga atiriri gatagati ka finance bill ndika nikio kiukira kwina wastage nyingi muno iri thini wayo. Budgeted corruption umenye horocio watuthukire bombers liria mundu ria mutumia ria wihokeirwo horo wa budget okire akiuga nima ni kuri kindu gitagwo budgeted corruption na akiheana weta example akiuga nie heagwo mushara mbeca ciganona no ndathie mabuku-ini ma thirikari na nie ni nyagire kumenyerera mbeca cia thirikari ngikora hetwo mushara maita matano mauria heagwo no tondu mwisho wa mweri njoyaga o iria ndandikirwo ri no riaga icio ingi munene turai na thirikari-ini ara ona matukoretwo makihura guku ririkana ora raugire Uhuru budget ya wabici yake na wabici yake ikoragwo ri part ya office of the president ikora yahetwo milioni 600 mwaka wathira anetwo milioni 28 kuri handu ngari maundu maingi muno ona maira maria thiaga na guku Kongo ta maria thiete ndaika ino kuri ari maundu macio ni makoragwo athiete handu-ini ha bururi wa Kenya. Nuo koretwo akirihira no acoka budget-ini mbeca ni ciathire akoria ona akorwo mutiko nengera ri mutikahenanie ni muraneire mwaneire u rumirira ndeto icio mutikanauge nie ni mwaneire mbeca iriku. Kugo uhoro ucio ni guhoro wa budgeted corruption na twacionganiriria ni hakuhi trillion imwe na twagwetiriria twirigaine muchama press conference mbeca ingihutia trillion ingieherio kana ingithondekwo wega andu ni makuhota miturire ni kwagira ahuria biacara ni makuhota gukorwo mateithiririo thibitari ni gukorwo cina ndawa ciana ni gucoka thukuru. Kugo thina witu ria munene na ni kiorauga iteo yothe ndungimirungana karaini kamwe kana karia kangi ni horo wa wastage ni undu wa budgeted corruption. Wastage ni kuga wanangi na uitangi na nikio kuona mundu akiumirira andu na milioni 20 harambe uhoro uyu wiriga hindi ya Moi riria twari kwari na thina munene Moi urura gukwa kiheanaga mbeca harambe no rawona muno na Ruto wagikanagio ni Uhuru riria marari thirikari. Mbeca icio gutiri mundu uthithinaga na reke njokere ringi andu tiga igutwika irimu na iguo murero ni ciana citu gutiri thithino yaku ungirenga uguo unyite milioni 20 utware kiharo na iratathi ya Nairobi kana na ikunia
ungikuwa mbeca ciaku na ikunio githie kuhe andu icio ti ciaku ni cia ni kuyora yete na nä ndeugire guo kanitha-inä ira ndä atirä Jesu ahunjirie mĩaka 3 na gũtirĩ mũhunjia ũrĩ wahunjia ũrĩa Jesu ahunjirie na mĩaka 3 na agĩkinya andũ aingĩ na ndarĩ harambĩ ekire gũteithĩrĩria tũgũteithĩrĩria no tigai gũtwĩra atĩ no nginya tũke harambĩ tondũ harambĩ iria itigarĩte bũrũri-inĩ ũyũ nĩ cia kanitha na kanitha nĩ menye nĩ awambĩrĩria rĩngĩ gwatuĩka kĩhoro kĩnene mũno cia mbeca cia ũici bũrũri-inĩ ũyũ. Haya, koguo hena waiga budgetary corruption no mũnenda ĩteo the he kaũndũ ndĩraiguĩte kegiĩ mĩgũnda mwamĩthoma mũronire ndeto ya mĩgũnda atĩa? Thengio thĩinĩ wa finance bill ĩkoragwo ĩrĩ watho gwati mũno tondũ to mbeca ndwaragia ũhoro wa mbeca nĩ ũkoragwo ũrĩ na mweke wa amend kana kũgarũra gũcenjia mawatho ma kuria ma mĩikarĩre itũ maũndũ matiganĩte tondũ ire kaũndũ karehagwo kahutanĩtio na mbeca hanini no gakagarũra kĩũndũ kĩnene ngerekano mĩgũnda ĩrĩa tũkoragwo nayo rĩ thĩinĩ wa taũni tũkoragwo na nyamũ ĩtagwo leasehold na nĩ mũndũ aheagwo mĩaka 45 mĩaka 90 ukerwo ukunyita plot ino miaka 90 kana 45 warĩkia nĩ gacokerio thirikari kana uheo miaka ĩngĩ renew twathiĩ mĩgũnda-inĩ itũ rĩ mĩgũnda naguo ũkoragwo ũrĩ freehold nĩ kuga atĩrĩrĩ mũgũnda ũcio nĩ waku na ndũrĩ hĩndĩ ũgatuĩka no ũcokerere thirikari kana ũthiĩ moko-inĩ ma mũndũ ũngĩ no arĩa ũngĩnengera kũringana na atĩ nĩo marakũgaya ĩyo nĩyo freehold na kĩrĩa kĩrĩhagwo freehold maita maingĩ tũrĩhaga ciringi 108 mwaka ĩtagwo peppercorn rent leasehold kũrĩhagwo rates cia kanjũ o mwaka na nĩ ikiraga kuongererwo kũringana na ũrĩa maũndũ marathiĩ na igũrũ freehold ndĩrĩhagio na ndĩongagĩrĩrwo finance bill ĩno tũrĩ nayo ĩrauga atĩrĩrĩ angĩkorwo mũgũnda waku nĩ ũriganĩtie na municipality kana nĩ ũriganĩtie na kũndũ kũrarĩhwo rates ona ũrĩ freehold nĩ ũkwambĩrĩria kũrĩha rates ciganaine na iria irĩhagwo taũni gũtirĩ kĩndũ ũgwati ta kĩu tondũ ta rĩu andũ arĩa mariganĩtie na Kiambu arĩa mariganĩtie na Nairobi wĩna freehold mũgũnda waku ũngĩambĩrĩria kũrĩhio rates ciringaine na iria irĩhagwo Nairobi menya mũgũnda nĩ wathiĩ ũcio rĩu wandĩkĩrwo marũa nĩ wathiĩ tondũ thirikari nĩ ĩhetwo rũtha rwa kuoya mũgũnda ũcio angĩkorwo nĩ waremwo nĩ kũrĩha rates plot yothe ĩrĩ thĩinĩ wa taũni na nĩkĩo wonaga wa matangi na mũndũ ũgwĩtwo Sakaja maihũrĩte gũkũ makiugaga 100% waiver on pen notice nĩguo andũ magerie kuona kana no marĩhe tondũ mũgũnda ti waku angĩkorwo ndũrahota kũrĩha mbeca icio finance bill ĩno yoka gũtũtunya mĩgũnda ithuĩ tũriganĩtie na Kiambu Nyeri Murang'a Kirinyaga na kũrĩa kũngĩ no menye mataũni maitũ makũrĩte ũũ atĩ ũrekora ũriganĩtie na taũni ũrarĩ mũgũnda-inĩ koguo ĩno nĩ njĩra njũru mũno gũtirĩ niona ndũngĩciria nĩ togũrũki ũrĩkũ tondũ mũgũnda warũĩrĩirwo nĩguo mũndũ agokĩra akahurahuria akona gĩa kũrĩa na nĩ wahererio nginya hau ha kũrĩa aya nĩkĩo ũraigua atĩrĩrĩ ici waiguaga mũgate nĩ ũrekĩrĩtwo hau mũgate ndwekĩrĩtwo nĩguo ũkarĩhio ũrĩa mũthia wekĩrĩtwo nĩguo ũkahenio atĩ haiya ona itwagĩte tũkũmũrĩhia mũgate no itwamwehereria no ndũrerwo kĩrĩa kĩngĩ kĩhithe mũgate wale tũkũngũĩre mũgate nĩguo wakũngũĩra mũgate no mũgũnda nĩ wathiĩ wakũngũĩra mũgate atĩ nĩ warekererio mũgate no mũgũnda waku ĩka 20 kana 5 kana 1 kana 2 nĩ wathiĩ wĩyũrie mũndũ wĩna meciria ta macio rĩ ũkũmũiga mbere yaku arĩ mũtongoria rĩ wĩra ũrĩkũ no igua nĩ marũga nĩ mareherie mbeca cia ngari nĩndaiguo angĩkorwo ira ndũnona marĩ na notice maratũmire ya public participation nĩ tondũ wa road maintenance levy tondũ nĩu maratũhenia nĩ meheria mbeca cia ngari mekĩra road maintenance levy koguo petrol ĩkĩokoroke igũrũ na kũrĩa kũngĩ guothe ũnjĩre nĩkĩ gĩgũkorwo kĩrĩ na ruo tondũ wanyita andũ othe koguo no ta ngũkũ ĩretagwo kũrũ yakuhĩrĩria ũkanyita ũkauna ngingo
kahurada Ego enda ukinya shilingi 45 pande ego thietu okira marauga ri kogo najira gwitita he kindu kihere atire kindu na kuga finance bill ni ehere gutire the gutiga guthie na mbere avana MPs anyu kiama-ini kia Jubilee aria marahitukirie ndeto ino tondu gwiciria murugamo wanyu ndaigwite nginya Azimio mukiuga mwena murugamo MPs anyu matikahitukie maundu maya amwe ni marakahitukirie mukumeka atia MPs aria wambere ni ati twandikire marua kuri MPs othe a kiama kia Jubilee na tukimera ati murugamo wa kiama na murugamo wa Azimio ni biru yothe rejectwo na tukimahe itumi matiari marua rogu ni twamwerire itumi tukimera wa mbere ni maguithitie mbeca cia education education iguitheirio mbeca ikehererio mbeca wa keri andu aria akuru mbeca ciao ni nyihie wa gatatu mbeca cia thibitari ni jeherie nginya edu afya ikeherio wa kana nyamu turetaga school feeding program tubecha turia turatwaragwo niguo ciana iteithiririo kuria itariaga kindu ni tondu wa hinyaru wa family ona cio ni jeherie maternity leader mama ni jeherie hatire kindu kiriho ona hari kanyamu ka ndera kira hari ndu gwaririganira kiongo warora ndeto cia cancer kana mirimu ire ikoretwo ikihinyiriria family itigaga family cionje cancer diabetes mirimu yo uteithio ra thirikari iraheaga andu uthiete weheretio mbeca cia devolution ukona devolution irathie itchoketio na thutha thiini wa budget yo kona treasury ni aheo bilioni 100 ati ni cia development maundu macio mothe tukamandikira tukamera ni undu wa maundu macio ri finance bill ino ni tiganwo nayo deke twaberie kurwa neria nguru tondu titwarikia cira mukuru na marathie marachoka maranyitanira na andu aunda marahitukia bill na twina record yao yothe na niwe no list ino ndinayo ha ino list ino ri no abunge atano mari thiini wa Jubilee no the matongoretio ni ugwitwo Mugaka wa South Migirango maratongoretio ni Mwenje guikia no Mwenje na mundu ugwitwo Mwago Yusuf na women rep wa kuria Garissa ugwitwo Kuno na mugithi ugwitwo Mugaka andu acio atano no maratikirire kuga no handu-ini ha muingi aria angi othe 23 wa mbere gutira wa keri gukorwo kuona kuga no mutiri na mugi wa no andu acio ni akirathi kimwe tondu kwa guthie guikia kura uteithiririe mundu ra gutumire kuo urariku na itugite gutika umoja wa bururi ona ndugakorwo kundu kungi gutiri wa utwirite ara thibitari agikirwo mai berethi kuria ICU tondu menye the cia nanja mundu ni aumaga thibitari akathia agaikia kura agacoka thibitari guku turi koyo 123 aria maraikirie yes recall yao ona tithi turauga ndirari mucemanio na Ikuru wa Muruthiri Machinani na andu ana Ikuru nio maraugire ni mambiriria kungania signature cia arama murembo ucio wa Ikuru na kwanza mundu uria mwihire makiria ona ni Sabina ucio kwanza niwe tukwambiriria na ya Sabina ni tofauti tondu ni members a kiama othe mangiambiria gutuma signature no turiuria aria makoragwo thiini wa bunge na IBC aiko mundu ni aregwo ni andu ayo othe ri uratwira tuikare nake ari wake koguo signature ni ciambiria kunganio kana ni maridi ni roni uria ungi wa maridi akiingatwo ni andu kou koguo ni wira wa kungania signature to recall niguo tukwambiriria na twina mucemanio wa MCAs othe a Jubilee wa bicini umuthi na recall tondu MPs na MCAs ni matikoragwo mataramenya uria kurathie kana matithikagiria magoti-ini ri twahitukia gatiba ya 2010 o ithui ni twekirire ni twari uhoro ucio ni warituhirio muno wa gwita mubunge acoke mucii no warituhirio na kumenya tondu abungera mari mahitukie gatiba
nĩ mauga tũtingĩhĩtũkia na twĩingate koguo magĩtũgĩtĩkirio ro ũguo nĩ mawakiri arĩa twakĩrĩ kuo o ũguo tu nĩ ta kũheo theremende nĩguo tũhĩtũkie watho igoti nĩ rĩeheririe watho ũcio warĩ mũritũ wothe nĩ arauga nĩ unconstitutional na nĩ tuoĩ ũguo no ũkehera na marauga nĩguo mũndũ arikorwo nĩ signatures ikwenda ciandĩkwo nĩ andũ arĩa mamũikĩirie kura gĩcunjĩ kĩa 30% mekĩra signature tũtware kwa IBC ĩtũme bunge wĩra wayo no kuga nĩ twaherikia report ĩno gĩthurano gĩcokio constituency nĩguo gũikio yes kana no na nĩ simple majority andũ mauga yes nĩ ainũke nĩguo tũmba election koguo ũguo nĩguo nĩ magũgĩthiĩ igoti-inĩ mũndũ gũthiĩ gũ-challenge no makinya marĩa magire gũkinywo nĩ macio na tũrehoka igoti narĩo rĩ tirio rĩgũka gũkararia andũ nĩ njũĩ mathandũ rĩ no harĩ kaũndũ ngwenda nĩguo jinsi yoe kaũndũ gaka theke na nĩ njũĩ nĩ mathikĩrĩirie nĩ meyũria atĩrĩrĩ bunge rĩ ihũthagĩra mbeca na mawakiri gũthiĩ igoti-inĩ kũ-defend watho tocio wa kũima mũikia wa kura hinya nĩkĩ ndikana ũranyita tondũ ta rĩu nĩ ũkũigua bunge thiĩte kuga watho ũcio nĩ ũrahinyĩrĩria mũmbunge mũndũ ũrĩa wamũikĩirie kura nĩ ũraheo hinya nĩ gatiba bunge speaker Wetangula agacoka akahũthĩra mbeca kũnyima hinya kana right yakwa ya gwĩka ũrĩa ngwenda na mũndũ ũrĩa ndathurire na makahũthĩra mbeca nyingĩ mũno gũtũraga mawakiri marĩhagwo kũrĩa koguo misuse of public funds na njĩra ya kũhaya lawyers gũthiĩ kũ-defend maũndũ marĩa raia ĩrauga ndĩrenda rĩ ũcio nĩ ũndũ wagĩrĩire kũmũrĩkwo mũno nĩ Generation Z na noguo nginya gũtũraga kũ-defendagwo CDF nĩkĩ na CDF ĩragwo nĩ hũthĩrwo nĩ erekerio njĩra ĩngĩ ĩtangĩiywo no bunge ĩtũraga for the last 10 years maigĩte mawakiri nginya Supreme Court makĩ-defend ũndũ ũcio nĩkĩ makoragwo makĩhũthĩra mbeca citũ gũtũima hinya witũ nĩkĩ kaũndũ kau nĩ njũĩ nĩ gakwenda gatambarũkio wega no gũtirĩ njĩra nene ya kũhũthĩra mbeca ũru thĩinĩ wa mbunge ĩkĩrĩte yo nja ya marĩa mangĩ marĩ kuo haya reke tũtithie tũgĩũka twarie ndeto ciĩgiĩ Mount Kenya ĩno nĩ mĩtambo ya Kameme FM ngũthi igĩrĩ comemerekia aya makũheaga ciothe ngeneia kũrĩo gũtirĩ itetheko akwĩrwo mũtũmĩre mbeca cia njuĩrĩ waga ndarĩ na mbara ĩna wathiĩ ũgakora ti mũkĩnde agũtia mbeca cia njuĩrĩ wamwĩra ndũrĩ ũgakora bado amenyitĩte mũcũndũ that's a human being marĩha no rĩ mũndũ wakwĩra ndũrĩ mbeca cia njuĩrĩ ũgacoka ũgakora nĩ mũkĩnde kwanja wega rĩ ũkamenya ũcio nĩ mũnyama homoka Mansaimo Nakata o Jumatatu nginya Gatano mitambo-inĩ ya Kameme kayo kamwiki. Kila siku nchini Kenya mabingwa huamka kuendeleza kazi. Hawavai mavazi maalum, hufanya kazi kwa bidii kila siku na kusaidia wengine kupaa. Kwa kweli hawa ni the champions behind the champions. Na sasa Safaricom inataka kusema asante kwa mabingwa hawa. Mabingwa kama wewe, to celebrate you for giving your personal best. Nunua Shine Kenya bundles kuanzia shilingi 20 ama tuma au lipa na M-Pesa kuanzia shilingi 200 kupata entry moja ya promo. Pata nafasi ya kushinda zawadi kila siku ama 1 million kila wiki au grand prize ya milioni 5. Tembelea My Safaricom or M-Pesa app ama bonyeza *344# *444# au *544# kushinda kwa mbio za mamili na Safaricom. Sisi wote ni mabingwa. Safaricom for you. Nĩ thaa igĩrĩ na ndagĩka 37 mathaa ũkamenyithio nĩ thirikari ya Kiambu County ĩtongoretio nĩ His Excellency Governor Dr. Kimani Wamatangi nĩ kũmenyithia ene Broti arĩa matarĩhĩte marĩhi ma tĩri na ng'ũndũ nĩ maraheo 100% waiver ya ndoco cia magoti marĩa matarĩhĩte o nginya tarĩki 30 mweri wa gatandatũ mwaka ũyũ tũrĩ nigetha kũrekerwo ndoco ĩno ene Broti no nginya marĩhe marĩhi ma ng'ũndũ na tĩri o torĩa mendekithĩtio nĩ watho nigetha ũrĩhe cera wabici ya sub county yaku nigetha ũheo bili ya Broti marĩhi nĩ kũgerera Cooperative Bank kana kũgerera County Government Paybill nĩyo 4162022. Kameme hayuka mwige
Haya, tugacokereria o rĩngĩ mĩtambo-inĩ ya Kameme FM ũririkane Food Fit nĩ tũkwĩrire ĩnakuhe ũmenyo na ũteithio nĩgetha we ũkahota kũhe famĩlĩ yaku irio iria ciagĩrĩire balanced diet, no mũno makĩria ũkaririkanio mboga na mĩthemba yothe ya mboga, nyeni mĩthemba yothe ya nyeni nĩ irio cia bata mũno, nĩ ikorwo na vitamins, ikorwo na minerals, nĩ ikorwo na fiber, na haha nĩ harĩa tũraria ũhoro wa ũgima mwega waku wa mwĩrĩ. Vitamins icio ciothe waigua tũkĩgweta nĩ igũteithagĩrĩria nĩgetha mwĩrĩ waku ũkahota kuhurana na mĩrimũ tofauti, koguo we ugatigĩrĩra nyeni nicio nyingĩ irio-inĩ ciaku. Haya, tũgĩũka kũrĩkĩrĩria na Mheshimiwa Jeremiah Kioni. Mheshimiwa, karibu tena. Ndeto ya Mount Kenya Unity nĩ ndeto yarĩrĩirio mũno. Yes. Tũnyitane nĩgetha tũhote kĩaria maũndũ maitũ. Ũrũgamĩire ha ndeto ĩno. Ngacokia ngatho mũno nĩ tondũ wa andũ arĩa mokire Limuru 3 tondũ nĩ mokire na makĩhĩtũkia ũhoro wa gũkorwo tũrĩ na ũrũmwe. Yes. Na itarĩ ndundurĩragwo rĩtamũragwo na thimbo ĩmwe nĩ tũthiĩte kũrĩa Mũrang'a na tũrakona mũcemanio wa andũ merehete na njĩra nene mũno. Tũrarĩ na Ikuru na tũgacokia ngatho kũrĩ nao andũ arĩa marerehire makĩria nginya Generation Z. Tondũ nĩ marokire na makaria makwaria na Gĩkũyũ, na mũndũ angĩhĩngĩcwo agekĩra Gĩthũngũ ti mũndũ ũtarathikĩrĩria rĩu. Andũ matie gũthĩnĩrĩria arĩa angĩkũmeraria na Gĩkũyũ aria na Gĩkũyũ. Gũtirĩ mũndũ andũ gũtirĩ ruga tũtangĩaria nayo tondũ gũtirĩ mũndũ tũrehitha. Ũhoro ũcio wa kwĩrwo atĩ nĩ gũkabira nĩ twarie na ruga ciothe nĩguo andũ mamenye gũtirĩ kĩndũ tũraria gĩa kwĩhithĩra mũndũ. Na nĩ tũgĩkorwo tũgĩthiĩ twerekeire Meru next week, na kuma Meru tũthiĩ Nyeri na tũthiĩ Kajiado na Nyandarua. Twahota gũkĩhanyũka Nyahururu tondũ andũ acio maratuonire ũhotani mũnene mũno thĩinĩ wa Nyahururu. Ũrũmwe nĩ kĩndũ kĩna bata mũno warĩa manakorwo marĩ nja. Ũmenye twahũrwo haha kwĩndigwo na tũtigwo na mũndũ ũgwĩtwo Uhuru, ngĩringana tũkĩhũrwo harĩa Wabici tũrehereirwo nĩ UDA ĩtũhũre nĩ Sabina na Kanini. Rĩrĩa wanyona ndĩnyitĩire gĩchuma na ndenie mũthigari nĩ hakinyaga mũndũ handũ wakiuga tondũ mwoka kũnjũraga rĩ mũtingĩnjũraga ndĩmũnengere ngingo. Na nderie mũthigari OCPD waingĩria kĩongo gũkũ niĩ ndingĩhota andũ aingĩ, no ũrĩa ũkũingĩria kĩongo kĩa mbere ũcio nĩ niĩ nake. Nĩguo ndamwĩrire na ngĩona na ndamwĩrire chuma ĩno niĩ ndiĩ ndanyita chuma kũgũtha mũndũ, no harĩa mwatũkinya nĩ bũrũri mũratũninĩra na ngũthiĩ naniĩ na mũndũ. Ndaingĩrire nake ndarĩria mũnene wa bũrũri witũ gwĩtwo Uhuru rĩ ngĩcokeria Ngai ngatho tondũ ndamwĩrire niĩ nĩ njũĩ ũndũ nĩ ũndũ mũritũ, no haha nĩ bũrũri ũrathira, waga kumĩra haha bũrũri nĩ wagĩa thĩna. Na nĩndacokire ngatho tondũ nĩokire. Koguo twatihana tũtigĩtwo andũ erĩ tu, gũtiarĩ kũhũthũ na kĩrĩro kĩrĩa twarĩ nakĩo nĩ andũ aitũ matirona ũgwati ũrĩa wĩho. Na nĩ ngatho nyingĩ mũno kũrĩ Ngai tondũ andũ rĩu nĩ monete ũrũmwe witũ wĩna bata. Ngai ndaheaga andũ numbers, mũkaheo gĩthomo, mũkaheo tonga, mũkaheo ng'ũndũ na accident, na ati bata wa kũnyarara ũndũ ũcio. Koguo gũkorwo tũkĩaria tũrĩ hamwe wĩna bata mũno, na ũrũmwe witũ nĩ tũrawenda, na niĩ ndũgamĩrĩire ha ũrũmwe witũ. Andũ moke tũnyitane twarie kĩmwe. Kũrĩ andũ magũkiuga ũkai tũnyitane, andũ arĩa maratigarĩte tũnyitane tũthiĩ kwa Ruto hau cha in capital letters. Tũtiranyitana tũbange raini thutha wa Ruto. Na angĩkorwo nĩ ũreciria tũranyitana tũke atĩ tũihũrĩrie namba kwa Ruto hau uma turanyitana nja ya Ruto, mũke tũnyitane tweherie Ruto. Na ti maũndũ merĩ, nĩ mũke tũnyitane tweherie UDA na KK na kĩndũ gĩothe kĩngĩnunga ta wheelbarrow kana kĩndũ gĩkĩ. Koguo rĩtana rĩrĩ rĩa Deputy President nĩ mũranyita mbaru na condition. Nĩ condition acha ona ti condition, nĩ muoroto. Muoroto nĩ ũrĩkũ? Nĩ kwĩyehereria thĩna na ũritũ ũrĩa twĩnaguo wa mũtũrĩre. Mundu what is the symbol ya thĩna ũrĩa twĩnaguo nĩ kĩndũ gĩothe kĩrahutania na wheelbarrow. Maũndũ marĩo maritũ no ũyũ atũhenirie kũrahĩngĩcana Gĩkombo mũthĩ thiĩ kuoneka kwĩ biacara ĩhũragwo River Road, Kirinyaga Road. Andũ aitũ no kũhinga marahinga matatũ rora iria cicurĩtio. Rora nĩ andũ aigana aitũ ahũria biacara mohetwo gwa Kenya Revenue Authority. Tathi igoti-inĩ ya Kenya nĩ kũrĩ tribunal, Kenya Revenue Authority Tribunal. Tathi rore nĩ amandĩkĩtwo macira-inĩ macio woneka tombarĩ cianyu. Mĩgũnda ĩno yerekerwo
nĩ ha ng'ongo citũ. Ciana iria hĩndĩ ciothe waigua ciana itarathiĩ thukuru, ririkana kwanyu nĩkuo kwĩna ciana nyingĩ nĩcio itarathiĩ thukuru. Wathikirie tukiaria ũhoro wa one man one vote one shilling, turerirwo nĩ ũkabira na turambĩrĩria gũcokanĩrio nĩ Ruto atũhũre na 41 against 1. Wathikiria andũ makĩaria ona arĩa twĩ nao, no kũigua tũngĩaga kũnyitana gũtirĩ mũndũ ũtangĩkumia nja. Hena bata wa kũnyitana na mũndũ ũrĩa wagiririe tũhingie kaũndũ karĩa twarĩ tũhingie rĩrĩa Uhuru atwĩraga tũhingie, onake nĩoke tũnyitane, no ndagĩũka tũtongorie. Agĩtũtongoria tuthiĩ kũ, na no marĩ irima nĩo tũragucia maume irima. Ndagĩka ĩno nĩ twĩna mĩkanda tũramanyita tũgucĩtie maume irima, twagĩ kũruta irima ũcoke ũke na tutie turamenya kana ũkwenda gũtwĩkĩra irima rĩngĩ. No ũrũmwe nĩ twĩna bata waguo across, na ũti mũndũ tũraingata na tũrahũra, no tũtiagĩte gũkorwo na kuga atĩrĩrĩ mũtongoria tu wa gũthikĩrĩria ground. Mũtongoria nĩ mũndũ ũrĩa mũhe kĩoneki nĩ Ngai. Kĩoneki tondũ nĩndaiguire ahunjia makĩwahunjia rĩngĩ atĩ andũ mathikĩrĩrie ground, na arĩa marĩ thirikari-inĩ nĩo matwĩrire tũthikĩrĩrie ground, na ground nĩ ĩratwĩkĩrire irima rĩa ground. Mama Mboga atwĩkire mboga, amũndĩ aiguire memu no retwo nĩ Mama Mboga atwĩkire mboga, arĩage rũcinĩ na hwainĩ tau. Atwĩkire kabici. Mama Mboga ndĩrĩu andũ makiuga atĩ Musalia nĩwe nĩwe Mama Mboga. Rĩu Mama Mboga arĩirwo na ũndũ ta ũcio wa kũhenia andũ nĩ mũru mũno. Mũndũ agĩgũthura rĩ, gũthikĩrĩria andũ arĩa marauga ti mahĩtia, no nginya ũkorwo na kĩoneki ũhetwo nĩ Ngai. Mũndũ agĩgũthura akoragwo akwĩnengerete na agakwĩhoka nĩ ũramenya ũrĩa ũramwĩra na kũrĩa mũrathiĩ. Angĩcoka amenye nĩ wamũhenirie nĩ agũkweherera na ndũngĩhũra mũikia wa kura. Na iguo njugaga o andũ kũrĩa maikirie kura nĩ maiguire mĩario ĩyo yagĩrĩire na ciĩranĩro icio ciagĩrĩru, na ithuĩ twaugaga atĩrĩ na tũkamera inyuĩ nĩ inyuĩ mũrahenia andũ mũkamekĩra maũndũ matangĩkĩrwo, etererai muone. Tutiona gũkũhiũha ũrĩa kwahiũha rĩu, no mũndũ akĩaria arĩ mũtongoria ũrĩa ũngĩ nĩamenyaga ũyũ nĩ maheni araria. Na nĩkĩo Uhuru ekire ũndũ mũritũ mũno wa kuga niĩ maũndũ maya mũrerwo nĩ ũyũ tũkoretwo nake nĩ niĩ ndĩmũĩ, menyererai menyererai. Koguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, o harĩa mũndũ aikirie kura rĩu gũtiramakania, ũkai tucire hamwe tucoke na tutigithie thutha wa hema. Acha ithuĩ tũtirĩ andũ akwĩragwo atĩ tukutane nyuma ya hema. Acha ithuĩ tũroka mbere thĩinĩ wa hema na twarie maũndũ maitũ na twarie kĩng'ang'a-inĩ na ruga cio, tondũ gũtirĩ kĩndũ kĩa mũndũ turetia kĩrĩa kĩrĩ gitũ, na twĩna right ya gwĩtia kĩrĩa kĩrĩ gitũ. Tukiuga one man one vote one shilling, mũcumarĩ nĩ atige kuga nĩ gwao tũretia. Nĩ maheo kĩrĩa maraheo, no mbeca citũ iria itigagwo na thirikari nene nĩ ireherwo ciana citũ. Muone kana njohi ĩyo mũrauga nĩ ĩkũnyuo nĩ ciana iranyua nĩ ikũnyua. Gũtirĩ mũndũ ũkagĩra thaa ĩmwe thaa igĩrĩ gũkoroka njohi-inĩ nĩ gũkena. Hakuna kwaga namna ure ũcio ũmwe no ũkamenyeka nĩ mũrwaru, no ti gũka kũnganagia na kĩothe mũhũragĩre atĩ mbathĩ-inĩ, mũhũragĩre borithi-inĩ atĩ nĩ arebi nĩ maranyua njohi. Macio maũndũ nĩ maũndũ matagĩrĩire na andũ. Haya, tũkĩrĩkia mheshimiwa nĩ ngũririkana Deputy President nĩ thutha wa maũndũ marĩa magĩkĩkĩte mbere ya gĩthurano na tũkĩgiana mũno andũ a rũrĩrĩ rwa andũ makĩgayũkana mũno, ona maũndũ magĩkĩka nĩ ũkuona maũndũ marĩa mekĩkire ta kũrĩa Northlands, maũndũ maingĩ mekĩkire matarĩ mega. No Deputy President agĩcokire aroiga ũhoro ũcio ndũgacokereka rĩngĩ, ona nĩ ndaherera former president. That means tondũ ndaigua kiuga call ya unity nĩ njega, apology ĩyo nĩ mwamia mũkĩrire. Thĩna witũ ti Deputy President, thĩna witũ nĩ Ruto. Na tũtikeherie maitho maitũ harĩ kĩhumo gĩa thĩna witũ. Ciana citũ kana anake aitũ ahenirie rĩ, acio nĩ ahenirie. Nĩ tũcokanĩrĩre tũmenye thĩna witũ nĩ William Samoei Ruto. Augĩire Kasarani na andũ matiaiguire, tondũ nĩ mendaga gũthikĩria Gĩkũyũ makagũthikĩria Gĩthũngũ. Na mũmenye agũrĩte ma radio stations cia Gĩkũyũ irokaga rũcinĩ kwaria ũguo gatonyorokaga gũtũrũĩrĩra haha. Na wĩ njamba ndĩ ndakwĩra ũguo. Ma reke ngwĩre, you are a special person in our community. Thank you so much. Nĩ agũrĩte radio cirokaga kwario nĩ anake na ruga ĩyo tũraria Gĩkũyũ cia gũtũhenia.
Kasarani augire na ciugo cia githungu akiuga ni kahinda ga kuhura ga go tax wealth not income. Taxing wealth not income. Policy itekagwo thiini wa thi go tax kuhura igoti kana gwitia igoti utonga waku not kiria uramukira. Koguo ni guka kurora kiria wa ginya wagairwo ni maguka gwa ikono wagairwo kana utongore watho wageire matuko matene no kirihira igoti ucio riu niguo roka kuhurwo igoti na nikio na makigira kamugunda aka freehold. Okay. Statement yo yaheanirwo Kasarani nere ugite haria mbere akiuga nywe mutiwe mundu ria wina thina na mugikuyu gutukira no reke twambe tuwe thirikari tuonane. Na aracokera ringi arauga gutiri hindi ruriri rumwe rungithie mbere ya iria ingi uria tweri tuhoro wa Barathi na Bunda arathie kuria Kondo Kundu ira Dogo Kundu arauga mundu uria wiku wina mugunda weritwo ni akurihwo ni thirikari hindi ya Uhuru na PO box yake ni Kakamega na Kuru na kuria kungi athie kuria umite mugunda ukurihwo andu aria mena PO box Dogo Kundu ngerekano kana tu maundu tuhitukaga andu makaira twagukwira ngoro ya mundu uyu ri na muoroto wake ri macungiririo maho ri magatiga ruriri ha. Koguo ndeto cia mundu ni akwaria nore nginya mundu gwitwo Rigathi ni ukumuigua kiaria no ni turauga nioke onake no tutirathie kunyitana turi kwa UDA kana kwa KK ku no uria maineire Uhuru makiuga kwa Wainga makine umenya Uhuru ni ainirwo nikinya mucho magitagwo akiragwo ni kwa Wainga tutigacho twanirwo karwimbo kau reke ngure gutindu tuteretwo na ndikwenda kuga maundu maingi no ndikana ni rugano rwa Wainga mundu ucio turunyonaga tari haria matari nyire ni kaundu kau ni withu tutikuingira irima riu acha irima riu tutikuingira na niguo Jenzi irauga ukai inyu muonete kahinda ga kwirira ni goka no ririkane ona kanitha-ini mundu ahonoka tuoneagwo ruru athia karaithie ni amba kuheo kahinda uhonokio ikiatia urikire yes na ugo gochara ruko muthenya. Asante sana mheshimiwa wake tukinyia hau thank you muno ndachokie gatho thank you so much ya murathime na ngeithi cia Uhuru okuria aturutira wira asante ni njuwe uguo thank you asante. Hihi ni unyoteire githomo kia ogima wa mwiri Jordan College of Technology Thika.